nigetha twaugwa mwathani arathime andu aya makarathimwo guku thi ona iguru kwa Ngai makarathimwo. Mwathani acokerwo ni ngatho. Reke tucoke haria hari hakiambiriria. Uyu urikitie gukoma nie nguga ni gukua kwite. Uyu wakua ugi, uyu wakua otana, uyu wakua unini wa miaka 23. Maundu mothe ariu ni akumakua amatware kaburi-ini. Gikuo kingirotoma. Mwanake wina bright future ukirahunjia toguo ndirahunjia ndirarugama mbere yanyu ngihunjia ndi mwanake na riu ni agukua maundu mau mothe amatware kaburi-ini. Mwathani acokerwo ni ngatho. Akorino mundu wothe wina kiremba ukai haha na mwihike na ndigwetana ringi. Bishop kegwetikiria bishop wakwa tu akorino aya angi na ihenya ndenda murikithia rwimbo rou kana igere tu caibuku njega biu na ihenya uri utagukorwo akinyite tiga nake. Ewe yo twandira mutharu umbora wira turume ngore tarugira inya omeria ngoro. Ewe yo twandira mutharu umbora wira turume ngora ngora kudo atweke. Mwathita utongorie wewa matine kondo kwega wekeno. Mwathita utongorie geria matine ikakinya kwa tondo igoro kweno theri tora kwa mwathita utongorie ewa matine kondo kwega wekeno utongorie ndiendaga utwarana andiana igwa okoro itene mwandaga ndionyendaga Yende mwathita utongorie twide keno odagare delirageria matine nyaka kwa tondo igo Ekteyojiwaga kera mwathia dwala igolo mwathia